Kũringana na riboti ĩrerekereirio nĩ maabitha ũthuthuria kuma bũrũri-inĩ wa Amerika, mwanake ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 atharĩkĩire thukuru wa mũthingi wa Robb Elementary mwena wa Texas ya mũhuro bũrũri-inĩ wa Amerika, kũrĩa oragire arutwo 19 hamwe na mũrutani ũmwe na mũndũ ũngĩ ũmwe na njĩra ya kũmarathana mũcinga. Kurerikana Salvador Ramos ambire gũcongoirana na Showe na gũcoka kũmũratha mbere etharĩte na ngari ĩrĩa acokire gũtiganĩria barabara-inĩ hakuhĩ na thukuru ũyũ, kũrĩa aingĩrire akuĩte mũcinga ũrĩa uma naguo na kwambĩrĩria tharĩkĩra yake ĩrĩa tigire yoraga arutwo 19 hamwe na andũ angĩ erĩ. Kuratuĩka Salvador auma arĩ wika tharĩkĩra-inĩ ĩno, kũrĩa kwĩhumbĩte nguo cia kwĩgita mbara, no nĩ acokire kũrathwo na gũkua hau nĩ abitha ũmwe wa borithi ũrĩa ũkũhũraga mũriũngo hakuhĩ na thukuru ũcio. Agĩkũmithia gĩko gĩkĩ kĩa magigi, President wa bũrũri ũcio Joe Biden nĩ athanĩte bendera ciothe icurio nuthu mũringoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.